Gũkũ arũme anana magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ nene ya Thĩka thutha wa kuonekana na ndariri cia mũrimũ wa mũrirũ. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu rũrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ, ikinya rĩa mbere arĩ gwĩkĩrwo kwa watho wa gũthamia mahiũ kuma sub-kaunti-inĩ ya Thĩka. Ĩ hihi mũrimũ ũyũ wa mũrirũ umanaga na kĩ? Ndagĩtarĩ Thiia kuma University ya Nairobi nĩ aratũthathaũrĩra ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Mũrimũ wa mũrirũ ũrehagwo nĩ germs, na germs ici ikoragwo tĩri-inĩ. Nĩ itũraga mĩaka mĩingĩ, ona no cikare mĩaka 100 ciĩ hau tĩri-inĩ. Athiĩte na mbere gũtarĩria atĩ germs ici ciumbuthũkaga rĩrĩa kwarĩte gũkĩrĩrĩria ona kana gũkaura mbura nene, na nĩguo mahiũ macirogotaga rĩrĩa mararĩa mahuti. Ciaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa ng'ombe cigathiĩ na mbere na gũkũra kana kũ multiply nginya ikarehe mũrimũ ũcio. Germs ĩyo nĩ producaga chemical ĩtũmaga thakame ya ng'ombe yambĩrĩrie kuma thĩinĩ wa mĩkiha, na rĩu ng'ombe ĩrĩa ĩkuĩte nĩ ũgũkora nĩ ĩraruta thakame kũndũ kũingĩ. Mũrimũ ũyũ ũkinyagĩra andũ kaingĩ kũgerera mahiũ, na kũrĩ na njĩra itiganĩte iria andũ magwatagwo nĩguo, na ndariri ciĩyonanagia na njĩra itiganĩte. Ya mbere nĩ ya ngothi, koguo mũndũ ũcio nĩ ararĩ na kĩronda ngothi-inĩ, bacteria ĩraingĩra hau, ĩrambĩrĩria gũkũrĩra hau, koguo mũndũ ũcio nĩ ekũgĩa na kĩronda. Kĩronda kĩroneka ta kĩhonete gatagatĩ no gũkũnja nĩ kĩororo. Ĩyo nĩ sign ĩmwe. Arĩa nao marĩte nyama icio, no ũngĩruga nyama icio ũtherũkie, ona uge ũgũtherũkia na ũite thubu, bacteria no ĩgũikara hau tondũ nĩ resistaga mwaki ona mwaki mũnene. Koguo warĩa, sign ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka nĩ ũhoro wa gũtahĩka matahĩko mena thakame, kũharwo rũharo rwĩna thakame, na gũkorwo na ruo rũingĩ mũno nda. Ya gatatũ nĩ ta ĩyo twaiga, bacteria nĩ ireleasetwo thĩinĩ wa rĩera na mũndũ akamĩgucia, kana andũ arĩa angĩ makoragwo naguo nĩ arĩa menjaga mbũri, ta mbũri cia ng'ondu iria cionjagwo njuĩrĩ. Bacteria ĩngĩkorwo ĩ njuĩrĩ-inĩ icio nĩ ĩgũcoka ĩhurutwo na ĩingĩre maniũrũ ma mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio nĩ agĩaga na pneumonia, na nĩ pneumonia ĩtahonaga. Mũrimũ wa mũrirũ nĩ wĩtigĩrĩtwo nĩ andũ aingĩ, no ta ũrĩa ndagĩtarĩ aratũtarĩria nĩ atĩ ũngĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ no ũheo ũrigiti na ũhone. Wothe angĩigua na signs icio, kana nĩ ũgũrire nyama na wambĩrĩria kũrĩa wanjia gũturwo nĩ nda, ũteng'ere thibitarĩ, tondũ nĩ mũrimũ ũrĩ na ndawa. That's very important. Mũrimũ ũcio nĩ ũrĩ ndawa, na ũgũthiĩ ũthecwo cindano ĩmwe kana ũheo cia kũnyua, na mũrimũ ũcio nĩ ũkweherera. Mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ ndũbatiĩ gwĩkĩra andũ guoya ona kana kũmagiria marĩe nyama, bata no mũndũ atigĩrĩre kũrĩa aragũra nyama arenderio nyama ndore. Mũthĩ nĩtũtũmire gĩkundi gĩa gũthiĩ kũ document ũhoro ũcio tũraria, koguo kwĩna arutwo mathiĩte na nĩ kũrĩ na ataaramu mathire, to a university no nĩ ikundi itiganĩte, nĩgetha mathiĩ thibitarĩ, mathiĩ kũu gĩthĩnjĩro, marũmĩrĩre wega nĩgetha tũhote kwambĩrĩria gũ trace tũmenye extent. No niĩ my assurance nĩ atĩ mũrimũ ũcio ti ũndũ wa gũtũma andũ metigĩre bũrũri-inĩ. Ũrĩ mũrĩmi no ũhote kũgitĩra mahiũ maku kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ maheo njanjo o mwaka o mwaka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.